Uyu ni mutungi wa mai uria uratigirwo urerete mai-ini maya ni mutumia umwe kuma itura-ini ria Wanyaga uria uratindirukire kugwa na gukwira ndemu-ini ya Ndaka-ini iria ikariire mugunda wa makiria ma eka 3,000 kaunti-ini ya Murang'a. Muingi wa itura riri woihuire matukuya ni ukumithitie kambuni ya utambia wa mai ya Gatanga ukiuga korwo ndirengeire aikari aya mai mutumia uyu hamwe na angi makiria ma 10 matingitunganite na mutino wa gikuo ndemu-ini no magietha mai matheru ma kuhuthira. De form 2 runi gude siriri mami ni agwite mai-ini rude athire ndireta andu moke matuteithi riu no hoe thirikari etuteithiririe odo nginya twina kana ge class 1 na baba itu ni wa njohi. Mutumia wakwira haha etagwo nyina wa Njeri muthenya wa keri karia kangi gakiumia giki andu acio marokire maramwamburira muberethi na matwamburira miberethi ithuothe twatigwo tutari mai. Mwiri wake ni warutwo kindu ta thaa 5 cia muthenya na nuthu ni borithi cia Ndaka-ini na ni mautwara kuria Githumu mucari. Aikari aya ni matariirio ria maherithikite kwa ihinda iraya matari na motungata ma mai matheru na uguo kuria thirikari etaririe gitumi kiao kwaga mai ona thengia wa ndemu ino gukorwo ikihunia muingi wa Nairobi makiuga onao mabati gukorwo ithabu-ini ria maragunika no tongo uyu wa mai. Ngenda kumenya kaithu twikoragwo thirikari-ini iriku angikorwo tutirateterwo ni thirikari tuiguithanetie atiriri mai maria maitu mendagio Nairobi ri benefit itore ethiaga ku. Maihuire matukuya aikari aya ni maugite akorwo matigutegerwo matu na kuhingirio mendekithia mao ni magatabania mururungano wa thayu nginyanagia wabici-ini cia kambuni ino ya mai makiuga cigana ni cigana matigwitikira guthie na mbere na kurwa ni mioyo ya andu ndemu-ini ino. Mwana uyu ndi gukwire mundu umwe mwana uria ungi wakwira ndaigana mugwanja ni waigua magikinya uria to ni agwa ni undu wa mai tu na tutiteithagio. Kwa ihinda riri ni moritie mwandiki mukaru ministry-ini ya mai Irungu wa Iragu kuingirira ndeto ino na gutigirira ni matangikirwo narua ta uria kwahotekeka. President witu mugathe Honorable Uhuru wa Kenyatta tafadhali ingirira uhoro uyu na PS wa mai wa Iragu na MP wa guku Duati wa Ngugi na MCA munyitane muke Wanyaga muke Kianda haria itiriheire mai mukore andu acio na mathina mao mumateithie. Kuhana uguo igeria ritu ria kwaraniria na kambuni ya mai ya Gatanga niriringite ihiga ria kwenda kumenya gitumi gia kurengera aikari a mwena uyu mai.